Tariki 7 wa kanana mwaka uyu niguo njamba ici cia timu ya karate kuma university-ini ya Mũrang'a itanyitwo gukarugamirira kaunti ya Mũrang'a mwena wa Bomas kaunti-ini ya Nairobi. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩramacũngĩrĩria gwĩkĩra mayũ harĩ kwĩharĩria marĩ na itanya rĩmwe tu na nĩrĩo gũkarirũkia bendera ya ũhotani. Tarehe 7 tuko na training na grading pale Bomas of Kenya na tungependa twende wote. Any support that will be around, we'll accept it. Turacera harĩa macemanagio mũthenya na kũmakora marĩ mĩhang'o-inĩ yao arĩa twaranĩirie nao magĩtwĩra ũyũ nĩ mũthako ta ĩrĩa ĩngĩ. Kĩrĩa gĩatũmire nyingĩre mũthako-inĩ ũyũ nĩ atĩ mũthako ũyũ nĩ fun na nĩ fitness. Koguo o ũrĩa ũrathaka noguo ũra exercise na noguo ũratuĩka fit. Ona kũrĩ ũguo nĩ mataririe moritũ na mathĩna marĩa macemanagia namo gũkũ makĩũria andũ a wendi mwega kũmahũra njeki hamwe na thirikari ya kaunti ya Mũrang'a nĩguo makahotaga gũthiĩ macindano na timu iria ingĩ. Changamoto ambayo tunapitia kwamba hatuna equipment za maana, sababu unapata inafaa mkuwe na punching bag. Juu karate is not all about shadowing. Ni atĩ rĩngĩ nĩ kũrabatara gũthio tournament kũraihu no tũgakorwo tũtirĩ na ũhoti mũiganu. Rĩu mĩthako mĩingĩ korwo nĩ ratũhĩtũka nĩ tondũ wa kwaga transport means cia kumagara. Kubwa tuna lack ni support. Support kutoka kwa gava, support kutoka kwa university. Though university not support but inakam kidogo. At least we need that major support. Nĩ mũthako ũtendetwo mũno nĩ airĩtu no arĩa me gũkũ nĩ maraikia rĩtana rĩrĩ. Andũ aingĩ meciragia karate ga kwĩruta mbara no kũringana na aya nĩ mũthako ta ĩrĩa ĩngĩ na mareharĩrĩria gũkarũgamĩrĩra kaunti ya Mũrang'a kũrĩa Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.